Thutha wa thiku nyingi cia kigiriko na macaka itura igima na mambura ma o muthenya ma kumagaria endwa andu a nyumba ona arata, aikari a Karai Naivasha ni maikirie makaya kuri thirikari na honge cia uthaitiri wa barabara mehererio kimiri kiria giatuikite Kenya utuku. Mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na barabara ĩno ya Naikuru nĩ ĩrĩ kĩronda gĩtũraga kĩrurumũkaga na kũmaririkania ruo rwa kũrwo nĩ endwa ao kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara, makĩria ciana ogwata andũ agima kũringwo nĩ ngari rĩrĩa marakĩra bara. Ore mũthuri wako komete haha agũthirwo nĩ ngari na ngari ĩkĩũra. Na hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte haha hakuhĩ mũno na barabara nĩ ndĩ na andũ aitũ mahutĩirio haha barabara, aingĩ mũno makuĩrĩire haha barabara-inĩ ĩno. Inooro TV nĩ twacerire matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio na tũkĩamũkĩria mbuna ningĩ tũgĩtuĩka coro wa kwanĩrĩra nĩguo makaya mao makinyire njigua. Kũngũ nĩ kũgũthwo gũthirwo haha bara nĩ ngari. Ndingĩmenya na itinĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu. Rĩu agũthwo nĩ ngari rĩ. Ciana ciakwa ona itiathomire. Njuge barabara ĩno nĩ irehete hathara nene tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire ingĩtara approximately nĩ makĩria ma andũ 200 makuĩte. Thutha wa ikaya rĩa aikari gukinyira ndongoria, ihinda inini bumps iria cionekaga tarĩ cio kĩhonia gĩa thĩna ũcio nĩ ciekĩrirwo itanya rĩrĩ kũnyihia mĩtino ĩyo. No nĩ njuge of late kuri na undu mwega wikikite tondu no wega kuga ni undu mwega mwikiku ati ni turi na bump riu haria Kayore na ni turi na bump twikirirwo haha raini ya Kianda. Matuko magitarika na njira mahituku kuma riria bump icio ciekirirwo na hihi ikinyihanyihia mitino barabara-inĩ yo makeria haha Karai, maitho ma aikari a Karai na Kenya handu maruma maiyũrĩtwo nĩ maithori na ciongoro ciao ikaihũrwo nĩ kĩeha gĩtarĩ gĩthimi thutha wa kũhanĩka kwa mutino ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo wakĩrĩirio nĩ bump icio. Kiare kieru nĩ kĩiraga, kĩhonia rĩu gĩtuĩkĩte maithori, nayo njorotano ogwata ũthuthuria ũkambĩkwo gũthuthuria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mutino ũcio. Oho rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia ũgitĩri barabara-inĩ nĩ rugĩte nĩ rũgũthita thirikari ya Uganda kuona atĩ ngari ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mutino ũcio nĩ ya bũrũri ũcio na nginyagia rĩu makirĩte ki. Minister wa Uganda ndarĩ araria, president wa ndarĩ araria, ũguo nĩ kuga twagĩrĩirwo gũthita thirikari ya Uganda. Na andũ arĩa makwĩrĩire gũkũ thirikari ya Uganda yagĩrĩirwo kũmarĩha tondũ korwo ngari ĩyo ndĩrarĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya andũ aya matingĩkuĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wakuraya.